Aikari ya Gwa Kairu makirurungana ni undu wa guthuka gwa barabara ya Gwa Kairu nyinyagia matangi, barabara iria kwa ura ihanaga mugunda. Aikari aya na makiria atwarithia bodaboda maugite ni matahitwo nduthi ciao ni kwaga kuriha mathire kuona wira ndurarutika ni barabara ino guthuka. Bathi waya roni ndungihota kuriha ni undu wa barabara ino. Andu aingi kuria turaheo nduthi haria rwai to ni turakiherwo nduthi ndungihota kinya kumiriha iroka ikagirwo magacokia hau magakwira ningi uthi wongerere mbia ni cia mieri iri nigetha ucokerie nduthi iriku iyo uguka kuruta ningi cia mieri iri nigetha ucokie ningi onengerwo nduthi yaku riu nduthi iracoka ikenderio mundu ungi nawe ni urarihite mbia ingi ta mieri 8. Oho aikari aya ni maugite ni matiganiire ota ciana cia ndigwa ni thirikari ya kaunti ya Kiambu makiuga ciraniro iria maheagwo itihingaga na makongerera kuuga ati ni manogete ni gweterera. Atumia marakuo guko makagwithio ne nduthi ungiona aragwithirio haria agithie kugia mwana turahoya tuthondekerwo bara ino nigetha na tuhote kuruta biashara aruti aitwa wira ni tumafutite to tutirahota kumariha gutire effort tutekete ya kumonia ati twina bata wa guteithio guthondekerwo bara ici. Undu wa mbere ni tuwete signatures cia aikari othe ya Gwa Kairu andu a biashara andu aria makite micii guku na tugacitwara nginya county government. Riu aikari aya ni maugite matikugata marua ma biashara ciao kana kuriha magoti o mothe kuri thirikari ya kaunti ya Kiambu kuria makuhuthira mbeca icio guthondeka barabara iyo. Riu kindu kiria turaigana turenda andu tukinyirie county government ya Kiambu ni ati come the year 2020 ithuĩ tutire business permit tukuriha guku kabisa kabisa twarega kuriha business permit mbeca icio nicio tukoya tuthi tuthondeke nacio barabara na kuma mande ino iguka ni tukambĩrĩria ũhoro ũcio wa imisaji kwa biashara wa mugomo na andu ene nyumba ici ciothe flat ici murona guku guothe itire na andu. Aikari aya ni maugite ni makarurungana ringi kiumia tukite angikorwo thirikari ya kaunti ya Kiambu hatire makinya igutacukia kuria mageria maitu makugeria kwaraniria na MCA wa wadi ino maringire ihiga. Girifotera Kameme TV, retora kwa ni Wanjiru wa Foro.